Ceceni-inĩ ya borithi ya Karatina na maithori maingĩ nĩkuo andũ a nyũmba na arata a Sheila Chebet kana Shamli, mũirĩtu wa mĩaka 20 ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa mathomo ma kũiga mĩĩrĩ thukuru-inĩ wa mathomo macio wa KMTC Nyeri, monganĩte kũrũmĩrĩra kũragwo gwake ũtukũ wa Jumamothi. Wakati nilifika hapa nikaona msichana amelala hapa na ana nguo kuanzia juu mpaka chini. Yenye alikuwa nayo ni socks za white na zilikuwa na matope, na kwa shingo alikuwa na trouser kama imefungwa kwa shingo na belt. Kurerikana Sheila acemanĩtie na Vincent Bet ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ĩyo mĩaraho ya mũthĩ ũcio, na thutha wa ikeno kĩrabu-inĩ kĩmwe taũni-inĩ ya Karatina akihoya mũrata wa Edwin Kamau nyũmba yake. Mimi kurudi, the time tulikuwa tunarudi nilipata Vincent washatoka with the girl, sikupata mtu kwa boma. So I tried contacting Vincent juu nilipata kuna missed voice calls kwa WhatsApp ya 1948, 1945, 48 na 49. So time nilijaribu kumpigia via WhatsApp tena ilikuwa ringing, so alikuwa online but hakuwa anashika. Kũringana na mbica cia CCTV itũra-inĩ rĩu, Vincent na Sheila maroneka makiuma gwa Kamau ithaa-inĩ rĩa thaa 1 na ndagĩka 52 na handũ ha gũcoka na taũni, Bet akoneka kuonereria Sheila mahũndũke na barabara ĩrĩa yerekeire mũgũnda-inĩ ũrĩa mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio ũrahithũkirio. Alirespond sasa my text na kuni voice call WhatsApp, akaniambia jamaa tumeatakiwa. Kwenda kumuuliza nani amewataka, akakata simu, hakuniambia kitu kingine. Nikamtext nikamuuliza rada mmeatakiwa wapi na nani na dem ako wapi, ndo akaniambia niko na simu ya dem na dem nimemwacha nao majamaa. Kamau arauga mageria make kũmũkinyĩra makahũre riboti ya tharĩkĩro ĩyo ũtukũ ũcio nĩ maringire ihiga. Bet akĩhũra riboti ĩyo ceceni-inĩ ya borithi ya Karatina kiumia thaa 2 rũcinĩ, mathaa merĩ mbere ya mwĩrĩ wa Chebet ũhithũkĩtio. We understand they spent quite some time together, and that is why we are holding him as the key suspect, but investigation is underway so that we can be able to know exactly what transpired. Msichana wangu ilikuwa ni mtu na nilikuwa nimekutarajia kabisa ikue mtu kwa poma yangu, lakini imekuwa bahati mbaya. Taambia ile watoto wangu tukae tusindikiza mwanake ũcio rĩu egũthiĩ na mbere kũhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ ingĩ 14 ceceni-inĩ ĩyo, kamũira ũthuthuria ũrĩkĩte thutha wake gũkinyio igoti-inĩ rĩa Karatina ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.